Na mbere no na ĩthiĩte kura na wega. na kura. Na kwĩna kũndũ actually andũ hey, kwĩ kũndũ ma ĩ ũrĩ wathiĩ ũkona yani ũrona gũkũ arigwo gai gũkũ ici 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 ciikaragwo nĩ andũ. Ĩĩ, ona bara ĩragĩkuo nĩ maĩ. Imagine. Kũndũ bara irakuo nĩ maĩ. Actually atĩ atĩ mbura ĩrĩa iraura thaa ici gũtiĩrĩga kuonekana mbura ta ĩno rĩngĩ. Ndĩronire cania nĩ rũihũru. Eh, rũu rĩ waigua rũkuĩte ta cania rĩ, rũkuaga gũkua. Nĩ rũihũru, nĩ rũihũru. Ona karĩmĩrũ ndaigua andũ rĩu nĩkuo marathamio kĩhinya nĩ maĩ. Ĩĩ, waigua mũraikara kũu mũrĩhwo. And the one thing nĩgetha tũhoe rĩ, ngwĩciragia rũcinĩ rĩ, ndũngĩpingana na nature, ndũngĩ oppose nature. Nona ũrĩa maũndũ mombĩtwo maikarage ũguo. Noguo. Ndũngĩthiĩ mũgarũ na tondũ nĩ nature nĩ ĩrĩ force, nĩ ĩrĩ hinya. Nĩ ĩrũagĩrĩra. Nĩ ĩrũagĩrĩra. Actually, ĩĩ, nĩyo ingetaga andũ. Ĩĩ, ona maũndũ natural marĩa Ngai ombĩte mathiĩ natural, ndũkagerie gũthiĩ mũgarũ namo. Ĩĩ. No marĩhanĩka Na o ũguo na wathiĩ abangĩte. mũgarũ namo, when they catch up with Nĩ you. ũkũumia. Ah, no ũkorwo wĩ mwena ũrĩa ũtarĩ mwega. Ĩĩ, koguo reke tũcikinye hau. Ĩĩ, no tũthiathie nonsense. Ĩĩ, nĩ rũcinĩ. Eh? Nĩ Na nĩ rũcinĩ. tũthiathie we. Mĩbanga nĩwe ũrahingire ira. Banga nĩ arahingire ira. Mũndũ mũũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa tũgũthiĩ Mũrang'a. Ĩ Mũrang'a nĩ kĩ? Kĩarũtara ĩ Mũrang'a? Kĩarũtara. Ĩ Mũrang'a, ĩ Mũrang'a. Ĩ Mũrang'a? He mũndũ ũrenda athiĩ Ii, Kĩarũtara. ii, Nĩ hakuhĩ na hanyu? Ai, ĩ ĩ kũ nĩ Gĩkama nĩ agũtwĩra Nĩ nĩ ĩ hakuhĩ na Mũrang'a gwa mwena Gĩkama, ũrĩkũ. nĩ hakuhĩ na gwa O, Gĩkama, nĩ gwa nĩguo Gĩkama? arauga, ĩĩ, Ĩĩ. No ĩĩ. ti Gĩkama. Ona Gĩkama ngĩenda thiĩ kwao kaĩ na thĩna. Ĩĩ, no gũkĩũria ndakĩũria tondũ Niĩ ndaheo invite rĩ. Ĩĩ, niĩ no kũũria ndĩroria. Na heo mbeca njega rĩ, mimi nishaenda. Ĩĩ. Eh. Ĩĩ, na ha mbeca tũtingĩremwo nĩ kũigĩrĩra. Okay. Hiyo sio shida kwetu. Gakena nĩ gũkuona. Ehe, Ĩ wĩ thank you. mũgima? Ĩ ũkĩaragia? Oh yeah. Yes. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wĩra mwathani nĩ wega. Nĩguo. Twambe tũcokie ngatho nĩgetha tũmenye ũrĩa weekend irakĩhana. Ĩ ndĩrarĩ njũru. Oh yeah. Twambe cokie ngatho. Sure. Nĩguo. Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai Thaithathia Ngai thai. Ithe witũ mwega mũthingu na mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twathengera mbere gĩtĩo kĩa ũnene mwathani rũcinĩ rwega. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire gũkorwo ningĩ tuonete mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo nĩ tũĩ nĩ nĩ guoko gwaku kũhũthĩkĩte mũrĩithi mwega. Nĩ Jumatatũ ya mũthia wa mweri ũyũ Ithe witũ nĩguo tũkinyĩtie haha nĩ twacokia ngatho. Twahoya ũthiĩ na mbere na gũtũrĩithia, twahoya ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria ona thĩinĩ wa mahinda marĩa matigarĩte ma kũinĩkĩrĩria mwaka ũyũ. Twahoya mwathani na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwĩyonithania kũrĩ ithuĩ ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ na ũgĩtũhotanĩra. Tũrathĩra mũthenya ũyũ maũndũ mega, twaũrathĩra ũhotani, twaria Ithe witũ maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ mekũgacĩra hamwe na mwĩroreri ũyũ ũratuoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha nake ũmũrathime hamwe na mawĩra make Ithe witũ mwathani, na arĩa makuĩte ngoro wĩtĩkĩre gũtuĩka mwĩhoko wao nĩ tondũ we ndũrĩkanĩtie na ithuĩ. Twagũtĩa na twakũnenehia, twaria kĩrathimo gĩaku gĩkĩrie kũgĩa hamwe na ithuĩ, na thĩinĩ wa Kristo twatũkĩre Ngai thai. Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Thaithathia Ngai thai. Right, thank you. Thank you. Mũrori wa Kameme TV, good morning harĩa hothe ũrakĩarahũka ũrĩa ũkĩanjĩrĩria kiumia gĩaku nĩ kiumia kĩerũ mwathani atũtanahena nakĩo tarĩki nĩ 27. Ndĩraigua ta twĩ Dithemba ĩmwe. Nĩ kũrũga tũrarũga agĩtigio oro matukũ maigana nĩ Ikarire 3. ũguo, yes, tũrecokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo tũkinyĩtie nginya hau kufumba kufumbua mwaka nĩ gũthira ũrathira na tha ciake igatũnyitĩrĩra twakĩona nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũnyita ũgeni nginya rĩrĩa tũrĩcirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ tũgũtirithania nawe wega ta wega. Ngeto Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu na ngagĩũka gũkũ ngakĩnengerwo andũ a kuma kũrĩa Murang'a kaunti. Oh yes, na noigua no tũrathiĩ Murang'a. Thengiũ Maina Kĩhumo mũcara wa mbarĩ ya Mũtai. Merĩ maathani ndo mwangi nake Maina nĩ awa nĩ kuma kũrĩa gwa Itang'a Murang'a harĩa Kĩharũ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ ĩtĩkĩra na rĩu wĩtĩkĩra gũtũkorwo tũgĩkĩaranĩria nĩ amu tugaga nĩ kwendana no no tigwĩtua cira. Nĩ tugaga gũtemana mĩario. Tigũtemana rũhiũ. Kabisa. Yes. Nĩ wega twarie kũrĩa kwa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa Internet Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Yakwa nĩ Agnes Nonsizi. Hau nĩho tũngĩkĩaranĩria tũkĩmenye ũgĩtariĩ atĩa, weekend yaku ĩrahanaga atĩa, na kiumia gĩkĩ rĩ matanya magĩtariĩ atĩa. Uye ĩĩ nĩgetha tũkĩmenye harĩa tũngĩteithania na harĩa ha mũndũ kwĩringia. Nĩguo. Ĩĩ, he handũ andũ mangĩteithania na he handũ ha mũndũ hareheragwo hau nĩ haku. Nĩ ũringie nĩ rwa nyarĩrĩ. Wĩringie nĩ rwa nyarĩrĩ. Na atĩ gĩthweri kiugaga ghafla bin vu vu ũguo nĩ gwatha ma. Oh, Eh, rrr. eh. Ũguo wona mamũikarĩte ũguo rĩ, hai, Kana nĩcio ĩragwo cia marirũ, oh, cia marirũ itanarikwa. Itanariruka. Tondũ no irirũke any time. Any time. Eh. Ah, ndaririkana mũrata wakwa wandirikania kĩũndũ survey, nĩ survey ya kĩgathĩ. Ah, ah. He kũndũ twarĩ nake twagĩtabanagia ndeto ĩno tabanagia ya Ya mĩgũnda. ya mĩgũnda. Rĩu niĩ rĩ, ngĩpaki ngari ndoretie nakũ na Na riumĩro kana mũikũrũko. Na rĩu na thutha wa ngari ũkĩrora na bara kĩnjĩra gũtithiaga ũguo. My friend, ngari ĩroraga kũ? No ũrorie bara cia marirũ rĩ. Ghafla bin vu. Yes, nĩguo. Ningĩ ũkaga gĩtara ũngĩkagarũra rĩ nĩho rĩu no mũthenya nĩ twĩbundithagia rĩu niĩ handũ hothe ingĩthiĩ kaĩ ĩroraga ũũ ĩ. Rĩu ũkũrora harĩa ũraumĩra. Kana kwĩna ũgwati kana gũtirĩ. Mũndũ ebange kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa gũtithondekagwo matharaita kwĩ mbara. Yes, you prepare for war when there is peace. Yes, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thayũ ũkĩbanga ũkamenya kũngĩthũka ũngĩkona. Koguo mũndũ athiaga agabaki kwĩna thayũ mũingĩ mũno kaiga kari gaku ũrĩa kagĩrĩire. Yes. Nĩ rwĩrũragio mũromo. Nĩguo. What is your bare minimum? What is my bare minimum? When it comes to what? Kĩrĩa Maũndũ nĩ maingĩ. Mũrang'a. Agara wĩra tu. We need to be prepared. We need to know so that we can prepare ourselves. Nĩ ngũmwĩra ikarai mwĩchonje. List ĩyo yahota gũkorwo ĩ ndaihu. Nĩ kĩandĩkwo. Ndĩronire no ndĩra twahunjagĩrio ti kũhunjio handũ atĩ nĩ MC ũngĩ handũ ndarĩ igongona rĩa gũcũgia mwana. Atĩ ũgaikara ũrĩa ũikaraga ũkĩheaga tũ conditions angĩkorwo wĩ dada, tall, dark and handsome, financially stable, mĩaka ĩgathianga ũkeheria Ũkambia tall. Mwathani ona akwĩra nĩ Dark and handsome. Ũkeheria tall, eh? Ũkeheria tall. Dark ũkaiga woi mwathani ũnerũha no sawa. Handsome rĩu gũtiramakania o ũrĩa atariĩ ciũmbe ciothe nĩ ciaku. Ũkambia kuga atĩ the beauty is in the In the eyes of the beholder. Rĩngĩ wakinya ũkaiga mwathani mwathani akorwo nĩ arahihia. Mwathani akorwo nĩ aroneka sawa nĩ arathiĩ. Yes, koguo woria bare minimum rĩ, nĩ bare gũkũringana wĩna mĩaka Nĩ ĩrĩkũ gũkũringana nĩ ha na ũrĩ. nĩho ũrorĩria. Ũrĩ nĩ gũkũringana. He mũndũ bare minimum yake ni just breathing. Bataire kũrora sawa. Nĩkĩo tũrenda kũmenya you as harĩa ũkinyĩtie. Tondũ twamenya oho rĩ, tũmenye nĩkĩ kĩeherete na nĩkĩ gĩtigarĩte. Nĩguo. Wĩra. Aya, nĩ marahũkĩte. Nĩ marahũkĩte na No, twanamamũrĩkano twĩna wega twambe tũmaririkanie. Ta imagine non season ũngĩrĩa ta 300,000. Niĩ mũbango wĩho. Wĩna plan. Ai, mimi Nĩ si wale wa ghafla nĩ bin mbeca vu. ciagĩte. Niĩ mbeca itinyitaga ghafla bin vu. Arĩ, hii. Eh? Cikoragwo ibangĩirwo wega. Koguo nĩ gwĩteo cietereire. 300,000. Imagine 300 kana 100,000, rĩmwe, 500. Na kana bonathi ya Ya ngiri ciringi 10. 10,000 Oya. 10 harĩa thĩinĩ wa paybill ya 137171 account name ũgekĩra kiugo kameme na ũgatũma ciringi ciaku 99 ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 300,000 ngiri magana Igana matano rĩmwe. kana ciringi ciaku bonathi ya ciringi 10,000 harĩa hothe ũrĩ gũtiramakania na nĩ ũikare ũkĩgeragia maita maingĩ o maingĩ. Na gũtiramakania kana wĩ tall, dark and kĩrĩa, it doesn't matter, but nĩ ũgerie Ici mũnyaka waku. itirathurania. Ici Itirathutũkania. itirathurania. Oya. Ici itirĩ na bare minimum. Itirĩ na bare minimum. Yes. Actually, bare minimum nĩ gũkorwo no wikie tu nĩ ũgerie mũnyaka waku. That's it. Ũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha pay bill wĩkĩre 137171 waya gũkorwo nĩwe kwĩhotanĩra kĩmanjĩka ĩkia mbeca icio. Nĩguo. Oya. Philip kama wazima nĩ arahũkĩte kũrĩa mena twĩna jeshi ya nduthi ya Zima one can stage. One can stage, ah. Sakata mso aiga kũrĩa mwena wa Bahrain. Bahrain? Yes. Ah. Na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Na Kimani ndora wa ikuje. Kandara Bahrain kwĩ ndora ndiũĩ yaku ĩtagwo Ndũĩ atĩa gũkũ nĩ guothe atwĩre. ndũĩ rĩu magĩũka gũkũ no nginya macenjie. Ciũke ndora cituĩke ndora. Ĩni. We operate in Kenyan shillings. Nĩ nĩ ũgeretie gũcenjia kĩrĩa ndora? Ũrahũthĩra ciringi? O ũrahũthĩra ndora? Sawa, Aya, sawa, gĩtang'a, sawa. Aya. Gĩciri wa kamũre kũrĩa gatĩ igũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Eric Batika na Dr. Hook me thĩinĩ wa mĩtambo makĩgeithio mũno makĩria na Eric Batika na kĩrĩ kũrĩa Naivasha na Ndangĩthĩka Charity mũno. Njeri kabisa. Nimesalimika sana. Yes. Weekend nĩ ũrathire? Ndihungurĩte kũndũ beyond na Nairobi na Kiambu County. Ndũrathiĩ I've just mũno. been around. Okay. Yes. Nĩ ndĩrathiĩte kũndũ kwĩtagwo Makũyũ. Makuyu is in, In Murang'a County. Yes. Ĩĩ, mũndũ gwĩtwo Ngũĩ wa Makuyu akĩ. Karanja-rĩ. Oh yeah, yeah, mũthenya wa ira. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ararĩ na igongona rĩa mwana na kĩbatithio. Kĩbatithio. Kũiyũgio kanitha-inĩ. Rĩu nĩ ndĩrathiĩte kũu Makũyũ. Na twĩ na andũ aingĩ macambĩki, andũ matwendete. Very Kũrĩa nice. Makũyũ. Na hena mũtumia ũrĩa citagwo nyina wa Makena. Aroiga niĩ na thire na sis nĩ ndamũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ, na ndakĩmera ngeithi ici nĩ gũgĩkinyia na ngatho cia mwanya. Tũracemania na twena Reverend Kahiũ, tũrathomire kanitha wa Reverend Kahiũ mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Makũyũ. Reverend ACK. Kahiũ e kũndũ twarĩ nake. Nĩ ndungata ya mwana. Mũno. Nĩguo. Tũtinamenya mathaa magĩthiĩ nĩ ũrĩa Nĩguo. kiugo Kĩaĩ kĩragĩa kĩega. na arera andũ ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwaki-inĩ wĩrute gũcokeria Ngai ngatho, ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũũru atĩa wĩrute gũcokeria Ngai ngatho. Tũtige ũhoro wĩgiĩ kũnugunĩka. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩa mũndũ anugunaga. Complaining. Igũ complain hingo ciothe. Niĩ ndiakwĩra ciana cia Isai nĩ ciathire gũcomplainĩra Imagine. werũ-inĩ. Makiuga gũkũ ũtũrehire kaba ũtũrage. Ĩĩ, imagine kũnana piũ. Na nĩ wakuire. Gũtũrĩka icio ĩtagwo ndũrĩka. Rĩu nĩ tũkinyaga handũ tũgatũrĩka, tũkambia rĩu kuona gĩkĩ ũrĩa wĩkagwo nawe nona. Ndũkanetĩkĩre gũkinya mũico wa gũkorwo ũkĩambia kũnugunĩkĩra Ngai. Ona kũhana atĩa wokĩra ũguo, actually ũngĩ rũcinĩ ũguo nĩ ũrahuhia ũguo, ũgacoka ũgeka ũguo kĩguo kĩgo gĩcawa. Bas. Ũgacokeria Ngai ngatho. Kabisa. Oh, yeah. Nĩguo. Rĩu rĩ Mũkami arenda atĩa nĩguo tũrathe rĩera? Kabiraria mũndũ gwĩtwo Gĩkame Charles wa gũkũ. Thabatha, kana nĩ mĩrambo ĩrora. Aca. Charles wa Thabatha e mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Eric Batika. Good morning, professor, ngeithirie Dr. Ronnie says Naivasha twĩ sare. Kabisa. Mũndũ gwĩtwo Gĩkonyo thoko ya Kayoro nĩoka. Jambo Maina Kĩmo mwenzako Ronnie says, shukrani sana kwako, Mwenyezi Mungu ametujalia wiki na siku ingine mpya, na ningependa kusema mtu akiwa na matatizo ni vizuri kusema na kutafuta ushauri mwafaka. Kabisa. Juzi nilipata habari ya kwamba mwanaume mmoja tuliyesoma naye kwanza darasa la kwanza hadi la nane katika shule ya msingi na baadaye akajiunga na idara ya polisi alijirusha kwenye maporomoko ya maji, yani waterfall, katika mto Sagana kwa kile kinachokisiwa kuwa alikuwa na msogamano wa mawazo, yani depression. Na Ngai akĩmũra akĩmũhurukia na nĩ wega mũndũ eyarie nĩ tondũ andũ arĩa solution ya mathĩna marĩa twĩnamo ĩkoragwo na Na ithuĩ. andũ. Andũ arĩa ũrona magĩthiĩ ũguo na bararĩ, he mũndũ ũmwe tu wĩna kĩhonia kĩa maũndũ marĩa ũragerera. Ĩtĩkĩra kwĩyaria na tuga kwaranĩria nĩ kwendana ũrĩa tũkugĩte. Kabisa. Oh, yeah. Rĩu rĩ tũrathe rĩera. Tũthiĩ he mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie kĩarutara kũrĩa ũrenda gũgĩthiĩ. Nĩ ekũnjĩko nĩ ũkandropera pini. Ĩĩ. Ĩĩ, tũcoke tũkĩmũrĩke magathĩti. Korwo kiumĩte kĩarutara ũkĩrĩ na mũnyaka kĩrĩa magathĩti tũthiĩ. Ĩĩ. No na nĩkĩ kĩgwetetwo kĩa andũ kĩa 70,000 tũkuona. Mawĩra kuma mawĩra 70,000 andũ nĩ mabutĩtwo wĩra thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte nĩ tondũ wa economic situation of this country. Niĩ njugaga atĩrĩ, nĩgetha tũrathe rĩera, there's a silver lining hingo ciothe, tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ tũrĩ nĩ wega kũmenya ũrĩa ũkwĩgariũra. I know it's very hard, It is very hard, but it's not your end. It is not, and we are demanding our government imenyerere andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, ndĩgakorwo in a negligence, Oi, don't care attitude. Ngũikĩria mũhwa wakwa kuhakinya mau. Tũkwaria na kĩrĩa tũgũtũma SMS. Ambe tũrathe rĩera. All right. Yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩro wa twĩna gĩkama mwaũra. Rũcinĩ rwega, na tũgũkorwo tũgĩtirithania nginya rĩrĩa rĩkĩgera thaa 1. Twambe tũmũrĩke marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Ndĩrona ona maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa weekend ĩyo yothe yarĩkia kũinama, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmamũrĩka thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Na kĩrĩa gĩkũria nĩ atĩ wongerere TV yaku volume, nĩgetha ona ũgĩthiĩ na mbere na gwĩthagathaga, nĩgetha umĩre ũkamathe, ũkorwo ũgĩkĩigua ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra, na ũkorwo wĩna ũmenyo, nĩ tondũ gĩtoĩ kĩmenyaga kĩerwo na gũtirĩ gĩtatũiria kĩrĩa kĩngĩ. Gĩkama, karibu sana. Asante sana, bwana Kĩhumo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũndehe gwa Kameme TV, bũrũri wa matawa. Gwitũ no microphone tũkoragwo nacio haha mbere, no gũkinya mũndũ nĩ ekagĩrwo kanyamũ ke haha ũguo, ũgacoka ũkona matawa maingĩ na ũgakĩona nĩ ũgĩkinyire kũrĩa ũgũthiaga. Na njuge kiumia gĩakwa kuma kwĩrĩgana nĩ gĩkoretwo gĩ kĩega, nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndarĩkĩtie naniĩ, na ngakĩra mwĩroreri wa Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ, onawe Ngai ndarĩkĩtie nawe, as long as nĩ akuonithania na mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga ũtukũ no ũkorwo wĩna kĩrĩro, no kĩroko gĩgoka kĩrĩ na gĩkeno. No gĩkeno nĩ mũndũ wĩyethagĩra, na nĩ itua mũndũ atuaga. Ona kũhana ũguo kũhana, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na ndarĩkĩtie naniĩ, na ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria mũthenya, tũkĩmenyaga Ngai athondeka mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkene na tũcanjamũke. Ira nĩ ndĩrathire kũrĩa CCI City Gate, ĩkoragwo harĩa car wash harĩa hakuhĩ na Gĩthũrai, na ndũmĩrĩri ya ira tũraheagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Joyfrey Mwaũra Gĩceha. Joyfrey Mwaũra wa Gĩceha nĩ wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthumu, no tũgĩthomaga kanitha hamwe, na ona akĩheagwo ũhoro anjĩrire ũrĩa ndĩbĩcaga giant cia mũtũrĩre, ta ũrĩa Daudi abĩcire giant yetagwo Goliathũ. Na Kĩhumo, kũrĩ ũndũ ũramakirie mũno. Mwanake ũrĩa mũkũrũ wa Daudi nĩwe wamwĩraga, "Nĩkĩ waiyĩra gũkũ we?" Ĩ, akamũhiũrũria Akamwĩra, mũno. "Nĩkĩ waiyĩra gũkũ we? Thiĩ, wĩra waku ti kũrĩithia na kũrĩa. Woka gwĩconorithia ka ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrorera ũrĩa tũreka. Ũroka kuga no ũbĩcane na mũndũ ũyũ nĩkĩ?" Na ndĩrona thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ na arĩa immediate no makorwo na kĩũndũ menakĩo, tondũ ona korwo nĩ kana kanyu ũngĩakanyitire ũkere, "Nĩkĩ waiyĩra?" No rĩu arenda arera andũ othe. Koguo anagĩrĩre. Kaũndũ kau ndakarora, ũngĩ trust andũ amwe, nĩ gũkoragwo na ũiru gatagatĩ-inĩ gaitũ, na nĩ wega ũka rise above that, tondũ he mũndũ waiguire mũhuhu kamwana gaka gakiuga nĩ gekũhota, agĩteng'era kwĩ mũthamaki, ti mũndũ wao. Acha. Kamwana agĩthiĩ akiuga atĩ harĩa henake Hena mũndũ ũroiga mũndũ angĩhũrana. Kingi nĩ waugaga onokorwo nĩ ũrakiuga nĩ ndĩrona wĩ mũnini, no tondũ nĩ wakĩĩtĩkia rĩ, nĩwaigua kwĩĩtĩkia, tondũ nĩ weĩtĩkia rĩ, nĩ ngũgĩkũnengera matharaita. Hĩndĩ ĩrĩa anengerirwo matharaita akĩigua nĩ maritũ Acha, mũno. icio Rĩu areragwo tũreragwo tiga kũ tigana na indo ciene, hũthĩra kĩrĩa Hũthĩra wĩ kĩrĩa wĩ nakĩo, nakĩo. tondũ kĩu ti gĩaku. Tiga na wĩra wa gĩkama. Ĩĩ, tigana na wĩra wa gĩkama, tigana na kahũa kene. Tiga na kahũa kene. Etha gaku. Tiga na ng'ombe cia neighbour. Ng'ombe cia neighbour nĩ irauma iria, menya ũrĩa ciaku ingiuma iria. Hũthĩra kĩrĩa wĩ nakĩo, tigana na icio ingĩ. Na no ũndũ ũrĩa ũrangenia ũndũ ũrĩa ũramakirie wa Jeff nĩ atĩ kwao gĩcagi kũrĩa Gĩthumu nĩ maracereirwo nĩ ituĩka, landslide. Aya. Ng'ombe ciao irarĩ hakuhĩ gũthiĩ. Jehova. No kĩrĩa kĩramunyirwo rĩ nĩ marigũ na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtĩ. Ndũĩ landslide nĩ makagia atĩ ũmũthĩ mũgũnda uma gwaku wa macani Wathiĩ woka gwakwa. Rĩu wathiaga atĩa? Kũngĩ Rĩu wathiaga rĩu atĩa? nĩ nyendaga gũtarĩria, no nyende gavana Irũngũ wa Kang'ata, who is working, anjĩre ta rĩu macani mararĩ kũrĩa mũrĩmo ndareherwo. Nĩ niĩ ndagĩkua, ithuĩ mũtianjĩra Na tiwe maũndũ. wahandire. Yes, no No wanjĩra wareherwo. no wanjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ natural rĩ matirũagwo namo. Nĩguo ndaigua mũkiuga na nonzizi, na njuge nonzizi kũu arenda gũthiĩ gwĩtagwo Kĩarũtara nĩ macani-inĩ, na nĩ hakuhĩ mũno na mũtitũ wa Aberdare, koguo eharĩrie nĩ ũndũ wa heho. Nĩ No no ũkorwo mũndũ ũcio akĩrĩ o gũkũ Nairobi, kũu no gũcera marĩgĩceraga rĩu. Koguo no twanjĩrĩrie ngathĩti, no tũtanambĩrĩria rĩ, mũthenya wa ira nĩ ndĩreroreire TV itiganĩte, na he mwanake wa gũkũ wĩtagwo Matthew, na nĩ arathiĩte Karĩmĩno. Na niĩ nderorera andũ a Karĩmĩno nĩ kũrĩa Gatũndũ North, nĩ ndĩramaiguĩrĩire tha, nĩ tondũ metereire marĩhwo nĩguo mathiĩ. Nĩ wanyita? No nĩ wega kũmenyaga atĩrĩrĩ, mũndũ wa karĩma ĩno na mũnjigue mũthenya wa ũmũthĩ, he maũndũ mamwe ũtangĩrũa namo tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Andũ aya onokorwo ta rĩu ũrĩa kũhana rĩ, ndũngĩrwo atĩ ũkarĩhwo rũciũ, no maĩ mahota gũgũkora ũmũthĩ ũtukũ. Koguo kaba gwetha kwa neighbor kana gwetha arĩa ĩri tondũ nĩ makĩonererio kũu. Yes, rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩega, maĩ maya maraihũra magoka maingĩrĩte kwao mĩgũnda. We wona gwaku kwĩ hakuhĩ rĩ, umagara ĩ, Thama. marĩhi nĩ magokaga thutha. Otherwise ciana ciaku kana andũ metagwo andũ anyu rĩ, nĩo makarĩhwo, we ũgakorwo ũkuĩtwo nĩ maĩ. Koguo nĩ tũtigei kũrũa na nature. Harĩa wona nĩ hagĩrĩire twehere, especially andũ acio a karĩma ĩno, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, tondũ acio nĩ maraigua rũthiomi rwitũ. He hĩndĩ ĩkinyaga ũgatiga nĩguo ũgakora. Sure, thank you. Nĩ wega na tũkĩmũrĩka ndeto na thirikari kĩmeciragia na hinya kĩrĩa gĩkuoneka manengerwo, nĩ tondũ mena kĩhoto gĩa gũkorwo makĩnengerwo indo ciao, tondũ nĩ inyuĩ mũramakorire kuona mĩgũnda yao. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Tũkwambĩrĩria na karatathi ka mbere na tũkwambĩrĩria na ndeto ĩno ya ũritũ ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ. Yeah, nĩ ndathoma rũgano rũrũ kĩroko kĩa ũmũthĩ, na reporter witũ wĩtagwo Bataru nĩwe wathiĩte rũgano rũrũ mũthenya wa Friday, ũgĩtarĩrio nĩ Jacqueline Mugo. Nĩrĩo Tough Times push ũrĩa 70,000 out of Jacqueline jobs. Mugo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa andĩkani, no nĩ kwarĩ na chairman wĩtagwo Habil Oraka, arĩa maugire tũtikoretwo twĩna ihinda ihũthũ ithuĩ ta andĩkani, na thĩna ũrĩa mũnene ũkoretwo wĩkuo nĩ atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa mwahĩtũkirie ũhoro ũyũ wa finance bill ĩgĩtuĩka nĩ yatuĩka watho, he maũndũ mamwe matũ affectire, na mũndũ ndangĩhota kũ maintain workforce nene, tondũ nĩ werwo ũrĩhe magoti matiganĩte, na wacoka warora mwena ũyũ ũngĩ, marĩhi ma thitima, the cost of production in whichever manufacturing sector, ũgakora nĩ kwarehe thĩna. Gũkũ tũrĩ nĩ media house, na ũngĩrora thĩinĩ wa media house nĩ nyandĩke hau, mabengi the same, meaning ta rĩu mabengi marabuta andũ nĩ tondũ wa kĩ kũrerwo he kĩndũ gĩtagwo bad loan. Bad loan, mũndũ wĩtagwo kĩhumo nĩ rĩrĩ, either ũcererwo nĩ kũrĩha rũni rwaku kana ũkorwo kaimana nĩ rũremire. Ĩyo nĩyo ĩtagwo bad loan. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, ciothe rĩu cikinyĩte 614,000,000,000 thĩinĩ wa bengi ciothe. That can tell you bengi onacio rĩ, he bengi ĩrĩa affected mũno, na ithuĩ tũtingĩhota gũkorwo na inyuĩ tondũ nĩ waigua andũ matirarĩha ngombo. Gwakinya nĩ media house rĩ, tũrirayaga na andũ metagwo advertisers, na advertisers kana arĩa monjorithagia na ithuĩ, arĩa marehaga matangatho gũkũ rĩ, nĩ arĩa mathondekaga indo. Nao nĩ gwakorwo na ihinda iritũ, matirahota gũthondeka, koguo media house igakorwo onacio itirona revenue. Maũndũ maya mothe makombainwo rĩ, gũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa magoti marĩa meho. Na ũririkane atĩrĩrĩ, magoti maya nĩ moka, tũtirerĩtwo, nĩ twĩrĩtwo nĩ tũratanya rĩngĩ rĩũke rĩtagwo rĩa 2.75, rĩrĩ rĩa SHIF. Oh, ĩ, nĩ Rĩu nĩ rĩracenjirie. Social Health Insurance Fund na andũ a NHIF, na nĩ ndĩronire na Kumichaiga kuma mweri ũyũ nĩ tũkũrengwo. Koguo kuma mweri ũyũ wa 11 Igũrũ wa kĩrĩa rĩu igũrũ wa tũrona iria bado. Rĩu ũraringĩtwo. Jehova. Koguo NSSF Na mabia ĩrarĩa mbeca nyingĩ. NSF, NSSF ĩrarĩa 6, ĩno ĩkarĩa 2.75, na hĩndĩ ĩyo ndũrĩhĩte pay as you earn, ũgacoka ũkaringwo kĩndũ gĩtagwo housing levy. 1.5. Rĩu ũrogĩkorwo thirikari ĩtanoka rĩ, nĩ woete karũni ga sacco kana karũni ga bengi handũ, no ũkoragwo ũkĩinũkia kĩndũ hatarĩ pay slip, na ciana ciaku ikarigagwo kababa ta thũkũmaga. Nĩguo aroka. Na ũkĩraga tene mũno ũgĩũka gũkũ. Koguo riboti ĩno ĩronanirie mawĩra 70,000, na mau nĩ marĩa bomo. Kwĩ angĩ, kwĩ mawĩra maingĩ mangĩ maingĩ matigĩtwo nĩ tondũ wa maũndũ na maraiga atĩrĩrĩ, gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Maũndũ maikara ũguo maikarĩte rĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũbuta andũ, tondũ nĩ situation iratwĩra atĩrĩrĩ, tũtingĩhota rĩngĩ gũkorwo na workforce ĩigana ũũ. Koguo nĩ ihinda iritũ na nĩ ihinda rĩgũkorwo rĩrĩ rita ritũ, na cabinet tondũ nĩ ĩragĩcemania, onokorwo ĩragĩcemania nĩ ũndũ wa El Nino, no wega kũroraga bũrũri ũregariũra atĩa. Na nĩ ndĩretereire mũno, nĩ njũĩ nĩ tũkwaria hau, andũ metagwo Azimio na andũ metagwo Kenya Kwanza through the bipartisan talk makorwo makĩ address issue ĩyo, no nĩ maramĩgereire igũrũ. Matinenda kũingĩra thĩinĩ na maratigĩra ene bũrũri tondũ in quote nĩ wene mũtongoria wa Azimio na mũtongoria wa Kenya Kwanza ũrĩa nĩ Raila Odinga na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Na ndĩrona William Ruto auga ũguo mũraugire nĩ tũkũrutithia wĩra, no he handũ hatanahutio hangĩrabatarire kũhutio nĩguo ngarama ya ũtũũro ĩkorwo ĩgĩcoka thĩ. Tukĩrĩkia karatathi kau namba 15, ndeto ĩno ĩgiĩ wandĩkani na ũrĩa andũ mathiĩte na mbere na kũbutwo mawĩra nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũrĩre ũikarĩte. Nĩ tũrona maroiga atĩ informal sector kana honge iria itarĩ cia thirikari cikoragwo cikĩandĩka wĩra kana ciandĩkĩte wĩra andũ 84%, gĩcunjĩ kĩa 84%. Na tũratuĩka ona tondũ wa magoti maya marĩ kuo nginya KRA nĩ ĩremetwo nĩ kũ-meet target nĩ tondũ ona PAYE ndĩrakinya kĩrĩa marenda maratanyĩte nĩ tondũ andũ nĩ marũgamĩtio mawĩra. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu KRA magoti marĩa yongereire ma maguta rĩ, sometimes nĩ wega kwĩraga andũ ũhoro wa ma. Hĩndĩ ĩmwe ti ithuĩ tũreoperĩtĩra economy, especially when it comes to taxes. Akorwo nĩ ũrenda ngũhe ngombo, IMF na World Bank cikwĩraga na niĩ ngĩkũhe ũnyonie cingĩrĩhĩka na njĩra ĩrĩkũ. Koguo nĩ ona nĩo makwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩkĩra harĩa maguta-inĩ nĩ tũgwĩka ũũ, ũngĩka ũũ nĩ tũgwĩka ũũ. Koguo nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ta rĩu KRA nĩ yatagetete out of kuongerera from 8 to 16% cia maguta rĩ, nĩ tũkuona mbeca nyingĩ. No ũngĩrora wendia wa ndithũrũ na betũrũ nĩ ũcokete thĩ. Andũ aya 70,000 mararĩ na kĩndũ mararutaga gĩtagwo pay as you earn. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ kuonania andũ aya rĩ 70,000 rĩ matirarĩha igoti rĩa pay as you earn. Ũcoke gũkorwo atĩrĩrĩ, he nyamũ ĩno ta ĩno rĩu ĩroka SHIF rĩ, na ĩroka na ũndũ ũngĩ nĩ compulsory. Mũrĩteng'eranagia na andũ gũkũ nĩ maũndũ-inĩ mau mothe. Koguo nĩ wega mũno tũrore atĩrĩrĩ, tũgĩka maũndũ kana tũgĩtacũkia makinya marĩa tũratacũkia rĩ, nĩ kuongerera tũkuongerera revenue kana nĩ kũmenyihia tũgũkorwo tũkĩmenyihia, tondũ rĩu tweka ũguo KRA ndĩngĩhota gũkinyanĩria matanya mayo. Oh. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere, reke twambe twambate harĩa rũgongo hanini nĩgetha tũge kwa Azimio. Na harĩa rũgongo hararia ũhoro wĩgiĩ Form 1 selection start today. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo ciana iria irekire kĩgeranio gĩa KCPE igũkorwo igĩkĩmenya ndeto kana cigũkorwo ikĩrora nako. Na ndeto ĩno ĩ karatathi ka namba 3 na karatathi ka namba 4 na 5, acio nĩkuo mararia cia gĩthomo. Tũtukanie ci ciothe. Karatathi ka namba 3 kararia ũhoro wĩgiĩ kanitha kana mũthikabu wa kanitha wa Anglican, Archbishop Jackson Ole Sapit gũkorwo akĩra andũ megwĩtwo metagwo neki ambaye Kamĩtĩ mũndũ ya mathĩna igeranio. Ya igeranio. Kũratuĩka atĩ mathĩna marĩa mekũrehwo gwa kamĩtĩ ya ithurano nĩ maingĩ mũno makĩria. Kũratuĩka mũtaratara ndũratwarithio na mbere wa kũmaka kĩgeranio ndũratwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na atĩ gũtirarĩ na ũigĩrĩrĩku nginya kũrĩ neki. Twambe tũiguithanĩrie, mũndũ ũyũ wĩtagwo Sapit nĩ akoretwo arutĩte magũrũ ngũnia na nĩ araugire niĩ ndĩaragia ũrĩa kũrĩ na ndikuga atĩ tondũ ndĩ wa kanitha ndikwaria, na nĩ akoretwo akĩra president na akĩra thirikari maũndũ ta ũrĩa kũrĩ. Na ti andũ aingĩ maramwenda marĩa marĩ thirikari-inĩ, nĩ manjĩrĩirie kũmũhũra amwe makĩmwĩra nĩ tũramenya warĩ wa Azimio. But there comes a time in life thĩinĩ wa thirikari gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria andũ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ aceraga makanitha matiganĩte. Ta rĩu ũngĩrora nĩwe archbishop wa kanitha ũcio wĩtagwo wa ACK, na nĩ wona kũrĩa ararĩ araragĩria na kũu Rift Valley. Koguo nĩ arathiĩ ground agoka na information, no wega kũmũthikĩrĩria. Na mũndũ ta Desiderata aigĩte atĩrĩrĩ, ona kĩrimũ nĩ kĩrĩ na ũndũ kĩũĩ, gĩthikĩrĩrie, na wamũthikĩrĩria ũgatua itua kana ũkona ka ũguo arauga nĩ ũhoro wa ma. Na koguo ihinda nĩ ikinyu gũthikĩrĩria andũ ta aya. Wa kerĩ, nĩ wega kamĩtĩ ĩno ya neki kana kamĩtĩ ya ithura ya igeranio yume wega thĩinĩ wa wĩgiĩ maumĩrĩra ma igeranio cia KCPE. Hĩndĩ ĩmwe nĩ wega gũceterwo pace nĩ Matiang'i na Makoha, no to mũhaka wĩke ũrĩa magũhekire, to mũhaka wĩke ũrĩa Matiang'i ekire. You can be a macogu uge atĩrĩrĩ, handũ ha ihenya rĩ, reke tũrekererie next week na ithuĩ tũrore maũndũ ma, no ti kugaga tondũ nĩ gwekirwo rĩ na ithuĩ twĩke guo. Ningĩ kĩgeranio gĩkĩ rĩ, nĩkĩo kĩa mũico kĩa 844 tũretereire gĩkorwo nĩwona kĩndũ twĩtaga above board. Nĩ kĩgeranio gĩtangĩkorwo na nganja. Ihenya nĩ rĩakĩ? Ciana ici nĩcio cia mũico tũrekithia kĩgeranio gĩa KCPE, koguo nĩ kĩgeranio gĩtangĩrĩ gĩtarĩ na nganja. No tũronire he thukuru, angĩkorwo ũguo kũrĩ nĩguo kũrĩ, na tũrakĩrirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Njegere, who is the CEO kana mũrũgamĩrĩri mũnene, atĩrĩrĩ, tũrerirwo nĩ aya tũheaga maumĩrĩra nĩo mara matararuta ũrĩa kwagĩrĩire. Ũkĩona science, andũ othe a thukuru ĩmwe manyita 75. On a very serious note, kũringana na ũrĩa onawe na niĩ twathomaga rĩ, he maũndũ matangĩhotekeka. Ũngĩrora haha ũrĩa maranyita, ũngĩrora haha ngathĩti-inĩ ya People, nĩ ũrona ũrĩa ũrona ũyũ ena 361, 362, na nĩ thukuru ĩmwe othe marũmanĩrĩire. 364. Ũkona there is a problem somewhere which need to be solved. Ndĩrona Njegere akiuga nĩ tũiguĩte mateta, na ũrĩa wĩna iteta andĩkĩre neki na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, na araiga so far they have received 133 mateta. No ũkeyũria atĩrĩrĩ, ihenya nĩ rĩakĩ rĩa gũtangatha maumĩrĩra ma kĩgeranio ta gĩkĩ, na nĩkĩo kĩa mũico gwĩkĩka? Ona gĩkĩ kĩngĩ twetereire gĩa form 4, ambai mwĩke due diligence before you release. Ihenya nĩ rĩakĩ? Yes, Matiang'i used to do that, Magoha used to do that, but you cannot be Matiang'i, you cannot be Magoha, you are Machogu. Kabisa, thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, tũgĩtigana na ndeto ici cia gĩthomo, no tũgũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa gũgũkĩrwo. Reke twambe tũikũrũke harĩa kĩanda hanini, tũthiĩ karatathi ka namba 6 na karatathi ka namba 7. Ndeto iria cikirĩte haha nĩ cia kĩndũ kĩretwo bipartisan talk. Reke twambe tũthiĩ karatathi ka namba 7. Karatathi ka namba 7 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa aroiga atĩrĩrĩ, mĩario ĩno ĩrathiaga na mbere rĩ, ndĩna address ũhoro wĩgiĩ the cost of living. Ĩ na tũrerwo atĩ a section kana gĩcunjĩ kĩa atongoria amwe kuma mwena wa Azimio rĩu nĩ marathinĩkania mendekithia marĩa mararekereirio kumana na mĩario ĩrĩa yathiaga na mbere thutha wa gũkorwo ĩtekũmeet kana ĩtegũkinyanĩria ha ũhoro wĩgiĩ kũrora ngarama ya ũtũũro. Twambe tuge atĩrĩrĩ, bwana Kĩhumo, mĩario ĩno nĩ ya Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Twambe tũiguithanĩrie hau, na nĩo maiguithanĩirie reke twarie thutha wa gũcemania na mũndũ wĩtagwo former president wa kũrĩa Nigeria wĩtagwo Obasanjo kũrĩa Mombatha. Na macemania nĩ maiguithanĩirie maũndũ, na maũndũ macio rĩ, nĩmo mwena wa Azimio ũtongoretio nĩ Kalonzo ũraroraga, nĩmo mwena wa Kenya Kwanza ũtongoretio nĩ Kimani wa Ichung'wa, who is the majority leader na mũmbunge wa kũrĩa ũkomaga, ũraroraga. Na tũraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Kamĩtĩ ĩno rĩ, hĩndĩ ciothe ona kamĩtĩ ya mbunge ĩgĩbomwo kĩhumo rĩ, no mũhaka ĩkorwo na agenda, na agenda nĩ iramenyekaga nĩ irĩkũ, no o mwena nĩ ũrĩ mũrũgamo waguo. Na hĩndĩ ya njĩrĩga haha ndakwĩrire bare minimum ya andũ metagwo Azimio is cost of living, na andũ aya metagwo Kenya Kwanza nĩ ogĩ mũno. Mũrenda o kiugo kĩu gĩũke thĩinĩ wa riboti, na nĩ kĩrokire thĩinĩ wa riboti, no kĩrĩa kĩrokire thĩinĩ wa riboti rĩ, gĩtirarĩ na ũritũ ũrĩa Azimio ĩrekaga atĩa, ĩratanyĩte. No nyende kuga o haha kuga atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa kwaga gũkorwo na Karũa thĩinĩ wa harĩa rĩ, twĩna Kalonzo, na Kalonzo rĩ, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria on behalf ya Azimio thĩinĩ wa riboti ĩno. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Tũngĩririkana harĩa tumĩte nĩguo tũke haha rĩ, nĩ tũrabatara order thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na ũngĩrora ũrĩa economy kĩhumo ĩhana rĩ, nĩ tũrabatara order and mostly political order in our nation, nĩguo twĩcirie atĩrĩrĩ, ta rĩu kwĩna El Nino nĩ ĩikarĩire andũ, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũkĩrora rũgano rũu. No ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya tũrarĩ thĩinĩ wa bipartisan talk rĩ, nĩ Kalonzo, Eugene, othe nĩ mararĩ ho. Handũ ha gũthiĩ kwarĩria kwĩ Wanjikũ rĩ, nĩ njũĩ nĩ mũrarĩirie harĩa. Angĩkorwo he mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria na araigire ndathomete riboti ĩno rĩ, nĩ Raila Odinga. Mũndũ ũrathomire na ihenya rĩ, nĩ mũtongoria wa bũrũri, tondũ kũrĩa kwa JJ araigire maũndũ macio mothe nĩ ndĩmoĩ, na niĩ ndĩraiga rĩu tũmanengere mbunge ĩthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa gũtwara mbunge rĩ, angĩkorwo Azimio ĩna ũndũ ĩngĩenda ũmũrĩkwo, ndũĩ riboti nĩ yongagĩrĩrwo na kũrutarutwo, mũtingĩreherwo kĩnyamũ mwĩrwo ũhĩtũki ũrĩa kĩhana. No tũrore maũndũ maya, tondũ rĩu twanjĩrĩria ningĩ gũcokanĩria ngucanio haha na harĩa nĩ ĩkũrehe thĩna. But I totally agree with Martha Wangari wa Karũa, he kĩndũ gĩtanaingĩrwo hanini. Warora it is very shallow when it comes to cost of living. Why? Tondũ andũ mara expectaga atĩrĩrĩ, kanitha nĩ augire Andũ arĩa ataaramu a kĩgĩna makiuga atĩrĩrĩ, rorai werũ mũtaratara ũyũ wa watho kana watho ũyũ wa kĩgĩna wa 2023, tondũ nĩ ũrahinyĩrĩria every sector thĩinĩ wa bũrũri, na angĩkorwo economy nĩ ĩgũkũra rĩ, no mũhaka mwĩkĩre a conducive environment ya kũruta wĩra. Rĩu magakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũngĩaingĩaingĩra. Karũa ndarĩ na thĩna mũingĩ, no nĩ atĩ nĩ arona bũrũri no mũritũ. No niĩ ngacoka rĩu ngakĩona atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kwaria rĩ, rĩu tondũ riboti ĩranengerirwo mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa Azimio, nĩ matwĩre atĩrĩrĩ, o woni wao igũrũ rĩgiĩ cost of living rĩ, tũgwĩka atĩa? O woni wao igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya rĩ, megwĩka atĩa? No nĩ ndĩramacokeria ngatho tondũ wĩra wa kũrora IEBC ũrĩa ĩgũbomwo na ihenya nĩ mararorire. Tũgacoka tũgakorwo nĩ twehererio pressure angĩkorwo maũndũ maya nĩ mekũhĩtũka, pressure ĩrĩa ĩheanagwo 14 days after igerani, ithurano, atĩ rĩu no cithiage 21 days. Majaji no makorwo matarĩ na ihenya rĩa gũtwĩra nĩ hot air kana nĩ cold air kana nĩ ndũ, nĩ marĩkoragwo na ihinda rĩa gũtua cira na kũũthikĩrĩria na gũtua ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũrĩ o karatathi-inĩ kau nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, harĩ o ũndũ ũngĩ nĩ gũgũkorwo na leader of opposition na kũgĩe na prime cabinet secretary. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe marorĩire, matinenda ũndũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa referendum. Maya nĩ maũndũ mekũhũthĩra mbunge, mamwe nĩ makĩrĩte mbunge, no nĩ mekũhũthĩra ũgĩ wao. Rĩu sheria cithondekagĩrwo andũ, rĩu kũu gatagatĩ rĩ, nĩ mekũhũthĩra ũgĩ wao. Actually, ũhoro wĩgiĩ gũcenjia mwathanĩre nĩ ngũrigwo nĩ ũgĩ ũrĩkũ mekũhũthĩra, tondũ hena maũndũ no nginya tũthiĩ thĩinĩ wa referendum. No nginya tũthiĩ thĩinĩ wa referendum, no andũ aya nĩ megũtũhũthĩrĩra kona ciao na nĩ tũkũingĩra, tondũ wĩna majority leader na minority leader, you don't require an opposition leader, tondũ parliamentary yugĩte gũkoretwo gũkorwo kũhana ũguo. No njugaga tondũ watho ũthondekagĩrwo andũ na nĩo maũthondekaga, reke tũtigĩre rĩu ambunge ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri araugire. But you expect no mũhaka gũkorwo na reactions ya opposition na reaction ici ingĩ. Ona ũmũthĩ twahota gũkĩrwo press conference. No tũrĩ o hau rĩ, he mũndũ ũratwĩra ma harĩa page ya gatandatũ, ohai mũcibi wega, mũtongoria wa bũrũri. Atwĩrĩte, atwĩrĩte ũguo mũndũ ũgwĩtwo Sholei. Ĩĩ, maũndũ yani nĩ kwĩra mũkenya atĩrĩrĩ, niĩ ngũkwĩra ũhoro wa ma. Gũtiragĩra. Ti gũtheke na gũtigathekwo rũciũ. Gũtiragĩra na ihenya. Haha mwena biũ rĩ, haha hakuhĩ njegeke-inĩ Haha rĩ, he kanini kega. Ĩĩ, hena kanini ũcio mwega wa kũrĩa gũgwĩtwo Kieni, na rĩu nĩ agĩtuĩkire mũmbunge wa kũrĩa East Africa kana mbunge ya irathĩro na mabũrũri macio. Na ũndũ ũmwe arauga nĩ atĩrĩ, nĩ tũtiganei na kamwene na mũtikaingĩre, nĩ tondũ nĩ kaũndũ ka region ĩmwe. Gaka nĩ kũrehe tribalism thĩinĩ wa bũrũri, na haha nĩho kanini anjĩrĩria kũrĩra. Etoro ta Joram. Ĩ haha rĩ, ĩ reke arĩa maratindĩka agenda, we akorwo ndũrĩ na yaku, we thiĩ ũgatindĩke ya East Africa. Thiĩ East Africa. Ithuĩ tũtigĩre Mount Kenya tũtindĩkage Nĩ atige na tũmaũndũ maũndũ local. Ĩ maũndũ We nĩ we athiĩ international ĩ rĩu. Ĩ nĩ regional. Nĩ regional. Ĩ, that is a region, tũtirĩ twathiĩ Nĩ athiĩ international. regional rĩu, Ĩ East koguo Africa. ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mwega mũno, niĩ kanini nĩ mũrata wakwa kuma tene, no wega rĩrĩ, outfit imwe rĩ, reke ciĩrehe, akorwo nĩ gũciara matunda ĩ, reke ciare matunda, tondũ ti wega gũikaraga Kana gĩtue choice, nĩ choice ĩrĩkũ enayo? Ĩ nĩ ĩhĩ ndatũhete. Ndatũhete. Hĩndĩ ĩmwe bũrũri rĩ, nĩ wega gũkoragwo atĩrĩrĩ, matumbĩ mothe matirĩ kĩondo kĩmwe, tondũ nĩ gũkaga kĩũndũ magakua mo. Mothe. Koguo reke tũkorwo na options thĩinĩ wa bũrũri as far as our politics is concerned. Na nĩ makaga mũno tondũ rĩu andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Luhyaland nĩ mathiaga magaikara thĩ, ithuĩ tũngĩikara thĩ na kaũndũ kanini tũgakorwo nĩ thĩna. Actually, nĩ makaga kĩrĩa gĩtũmaga mũgĩkũyũ acokanĩrĩrwo nĩ ũkabira, tondũ ũguo waiga kũrĩa kwa Luoland twĩna DAP Kenya, neo nĩ ta mbaruhia theri cina itĩ hau. Wetangura gĩake no gĩa Nĩ kũu Ford gwake. Kenya, New Ford Kenya. New Ford Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Musalia nake no kĩa mbaruhia gĩtheri. Gũthiaga Na atĩa ũcoke ũririkane Mũgĩkũyũ? Secretary General wa UDA nĩ mũmbaruya. Nĩ mũmbaruhia. Koguo kũu kwĩna ciama cigana? Koguo ũcio cigũ ti ũmbaru, ti ũkabira. Rĩu gũkũ gwakorwo tu na kamwene, na niĩ ndiraiga atĩ nĩ kega kana nĩ koru, but let people be in politics, reke andũ matherere ũrĩa gũgũthiĩ. Mahe wĩyathi. We never know about tomorrow when it Kabisa. comes to politics. Oh, yeah. Thank you. Tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka iria ciĩ ngathĩti-inĩ citũ, na tũkĩrĩ oro hau no wega ngũririkanie atĩ wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 100,000, 300,000. Kana bonus ya ciringi 10,000 10 10 10 kũrĩ andũ kĩhĩri. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria ya thimũ yaku, teng'era harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 137171, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Kameme, wĩkĩre ciringi 99, na no ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 100,000, 300,000, kana bonus ya 10,000 10 10. O rĩngĩ, tengera thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa paybill number, ĩkĩra namba ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Kameme, wĩkĩre 99, nĩguo ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩu kĩa 100,000, 300,000, kana bonus ya 10,000. Mũhotani witũ wa ikereka rĩa mbere nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ ndagĩka ta 15 ciũkĩte, nĩ tũgũkorwo tũgĩetha mũhotani. Ta imagine ũkĩrĩa ngiri ta 100 kana 300, nĩ atĩa cingĩgwĩkĩra? Tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ harĩa kĩanda, nĩ tondũ kũratuĩka rĩu munĩko wa maĩ kana mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩu nĩ ũkĩririe nginya nganya thirikari, na nĩ ndaigua woiga nĩ kũrĩ na gĩikaro kĩa mwanya gĩtanĩtwo Yes, today. Thĩinĩ wa ndundu ya minister. Ũngĩthiĩ karatathi ka namba 8, ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ El Nino na ĩrĩa ĩratuĩka rĩu nĩ ĩgũkuana nginya na malaria, nĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte, no gĩkama andũ nĩ makuĩtwo nĩ maĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo. Ah, tiga nĩ Garissa, Garissa yarĩ na attack ĩrĩa yokire thĩinĩ wa Garissa University, yarĩ na yaoragire andũ 100 rĩ kĩndũ. No ũngĩrora haha hegwĩtwo Westgate, na nĩyo yakĩrĩ nene, tũraria ũhoro wa less than 100, na ũndũ ũcio watiritirwo internationally kwĩna thĩna. Na ũngĩrora rĩu tũrĩ andũ 70 arĩa matete mĩoyo yao kumana na mbura, na ihinda nĩ ikinyu thirikari, ona nĩ gũkinya handũ thirikari ĩkamba ĩkarũgamia maũndũ mayo kwamba gũcugurikĩra emergency ĩrĩa ĩho. This is an emergency and it is a disaster ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na rĩmwe nĩ tũbrĩmaga mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, tondũ nĩ kwerĩtwo na to meteorological department kana to rũhonge rwa rĩera rwa bũrũri rwarekereirie ndũmĩrĩri ĩno. Even in East Africa, mabũrũri ma IGAD, mabũrũri ma kĩ, nĩ maugĩte kwĩ mbura ĩroka na ĩgũka ĩ nene. Korwo nĩ twĩharĩirie ũrĩa twaugĩte, tũnengere kaunti mbeca, twĩke atĩa, maũndũ maya mamwe mangĩrĩ kuo. No tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩyo ĩ Poli, andware thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, nĩgetha tuonie nginya mbica ndĩrona hau ya ũrĩa bara ituĩkangĩte tũgĩthiĩ. Yes, rĩu koguo korwo nĩ tweharĩirie ũrĩa twerĩtwo rĩ, ona rĩu nĩ tũngĩrauga atĩrĩ, inyuĩ kaunti nĩ inyuĩ mũtekĩte maũndũ fulani. No rĩu mũrigo wothe wacoka gwĩ thirikari nene, tondũ nĩyo yacenjirie ũrĩa ataramu a rĩera maugire. Tũtirĩ ho gũtinda tũgĩikanĩria mahiga, tondũ situation ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gũthũku, nĩkĩ tũgwĩka? Tũgagĩtĩkia ũmũthĩ cabinet yacemania under the leadership ya mũtongoria wa bũrũri, nĩ megũkorwo na njĩra. Haha tũrerwo atĩrĩrĩ, El Nino yahota kũrehe kĩndũ gĩtagwo malaria, El Nino yahota kũrehe kĩndũ gĩtagwo cholera, koguo nĩ kũrehe mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo ona tũkĩharagĩria gũthiĩ gũthaitĩra arĩa angĩ rĩ, ona mĩrimũ no yoneke bũrũri-inĩ. Ũngĩrora mwena wa rũgongo wa bũrũri, no tũhũthĩrire ndege gũthiĩ, gũtirĩ bara. Nĩ ũronire kũrĩa Taita Taveta gwĩ bara yatuĩka. Ũrona andũ makiuma mũcemanio wa atumia gũkũ Nairobi, kũrĩa Makueni, andũ nĩ makuo nĩ rũĩ. Rũĩ rũrũ rũtikoragwo ho, no rĩu nĩ rwoka. Koguo it is like a temporary river, kana gagakorwo maĩ macokaga thĩ na ihenya mũno, no rĩu nĩ rũihũru. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata nĩ thirikari gũikara thĩ na all the stakeholders na kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũgwĩka. Na mũndũ wĩtagwo mũkenya ũtatiga ndakora, tondũ kũmwe no mũhaka tweherere, nĩ tũgacoka mbura ya kĩĩa kĩĩa, tondũ gwĩte muoyo waku o ũkinyĩrĩte kĩna. Muoyo waku wĩna bata, no ihinda nĩ ikinyu thirikari nayo yoe mĩoyo ya andũ na bata, tondũ ĩno nĩ emergency na nĩ tũrũgamagia development imwe, twambe to make sure atĩ a Kenya they are safe. Otherwise gũtirĩ bata wa gũkĩrĩha igoti angĩkorwo rĩtingĩndeithia ndĩ mũndũ wa Kenya. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuga tabarĩra ingĩ twambe tũtige, twambe tũmũrĩke nĩkĩ kĩu. Tũngĩteithĩrĩria Mũkenya ũyũ ndagakorwo nĩ egũte muoyo wake rĩngĩ kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Nĩ mbura nene mũno makĩria na mĩena mĩingĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkĩhutio na njĩra ndaya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhoka thirikari itũ ũguo macemania magakorwo makiga kĩgĩna kĩarĩ ho, ndimenyaga ũrĩa gacokire gĩgĩthiĩ. Tũthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka nayo ndeto ĩrĩa ĩragĩcira na ndĩrona ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ ya mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere, talks report split Azimio, na nĩ kũragĩtuĩka ĩ atĩ angang'ania nĩ endaga mĩario ĩno ĩgwe, ĩ atĩ anga ciaku thire ciaikũrũkire, na tũgakĩrwo mũndũ gwĩtwo Karua, mũndũ gwĩtwo Martha Wangari wa Karua mena Eugene Wamalwa. Eugene nake augire niĩ ndanekĩra thairi riboti ĩyo nĩ tondũ ndanetĩkania nayo 100%, na nĩ tũrakĩona rĩu ta Azimio ĩkũ split maita merĩ. Rĩu ũngĩambia gũthoma ũteti rĩ, nĩ ũrona ta 2027 nĩ kangĩarĩrwo ũndũ mũgeni? Nĩ tuge no karĩrwo ũndũ mũgeni, no Azimio ĩngĩarĩra. Warora ũrĩa bũrũri ũhana kwa ihinda rĩrĩ rĩ, mũndũ wĩtagwo Raila nĩ mũgĩ mũno gĩsiasa na ndaumagĩra ataihũrĩtie irebe, na irebe rĩake no rĩihũru, tondũ ũngĩrora mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ira nĩ ĩgũkwĩra rĩu no tũthiĩ na mbere. Mĩario nĩ ĩrathirire. Rĩu mau mangĩ tũtigĩre mbunge, meaning we na mũndũ ũgwĩtwo Raila he mĩario. Nĩmarĩtie na na nĩ marĩtie. makarĩkania. Ndutiga nĩ marĩte, tiga kũhũthĩra Nĩmarĩtie, rauga nĩmarĩtie. Ĩĩ, nĩ marĩtie, tiga kũhũthĩra kiugo gĩtarĩ ho. No rĩu rĩ, nĩ hakoragwo na andũ arĩa mararĩ na mĩrũgamo yao mwena wa Azimio na mararĩ atĩrĩrĩ, twathire thĩinĩ wa mĩario ĩno nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ, have we achieved? Koguo nĩ wega mũndũ ta Eugene, ũguo arauga nĩ kuga atĩrĩrĩ, kana nĩ wega kũmĩona na njĩra ya atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgĩthiĩ nĩkĩ twagĩraga, nĩ tuona kĩu twagĩraga mĩario-inĩ ĩyo, na nokĩo ũrauga mũndũ gwĩtagwo Karũa akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiraria maũndũ maingĩ, no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, haha cost of living rĩ, kũrĩ ũndũ tweka? Na ũngĩrora riboti ĩyo, tondũ nĩ ndĩramĩthomire rĩ, gũtirĩ ũndũ mũnene wa cost of living tũngĩkorwo tweka. Marendekithia 30% ya tũrenge thabarĩ cia gũthiĩ nja ya bũrũri, mahũthĩro maya tũhũthagĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo andũ a thirikari gũthiĩ nja kana gũthiĩ cikaro tofauti. Nake Ruto akamenya niĩ ona ndirenda 30, niĩ Ndĩrenda. Ndĩrarenga na 50. Rĩu ũkona nĩ kaũndũ caro, koguo ona mũngĩraigire 70% rĩu hau nĩho Ruto angĩrokĩire. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, no tuone karĩ split ĩho, no nĩ mĩrũgamo ya kĩũteti nĩ ũndũ wa expectation iria tũretagĩrĩra kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩrekereria. No njuge ĩno yothe ĩrarĩ mĩnyonyo. Ene ũhoro nĩ erĩ, na no ngũtĩtĩrithia hau, ene ũhoro nĩ Raila na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Tukĩrĩ hau thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard, harĩa rũgongo nĩ tũrona atĩ mabengi rĩu no gũinama marakĩinama thutha wa andũ arĩa maremetwo nĩ kũrĩha ngombo gũkorwo magĩkinyia mũigana wa ciringi birioni 611. Ngũkoretwo ndakwĩra ũhoro wa ici bad loan, nĩ kuga andũ arĩa matararĩha kana kaimana kana magacererwo nĩ kũrĩha ngombo. Rĩu gwakorwo mabengi rĩu nĩ megũkorwo magĩtigĩra gũkombera onjoria gũkũ bũrũri-inĩ mbeca. Ũndũ wa kerĩ, magakorwo no makombeire thirikari, koguo nĩ mekũgũra indo ciĩtagwo treasury bill, treasury bond, tondũ bengi nĩ yendaga kĩndũ gĩtarĩ na risk nene. Risk nĩ kuga ũgwati wa kwaga kũrĩha, ũgwati no gũkinye kĩũndũ gĩũke mũndũ ũyũ aremwo nĩ kũrĩha, na nĩkĩo gũtũmaga we no akũhe na rate ya 18 akĩhe thirikari na 7%, nĩ tondũ wa kĩ? Ena assurance thirikari nĩ ĩkamũrĩha, thirikari ndĩkandunya. No rĩu onake mũkenya ũyũ wa kawaida rĩ, tiwe ũrenda kwaga kũrĩha ngombo, ti atĩ nĩ kũrũga ararũga. Aca. Ũrĩa maũndũ mahana bũrũri-inĩ, niĩ nĩ nemereirwo, mũgũgĩka atĩa? Koguo wahota gũkora yandi cia ngari ciĩna makari makũrũ kana ngari cia andũ kĩũmbe, ũcoke ũkore thĩinĩ wa ngathĩti ici indo cirahũrĩrwo ngengere nyingĩ mũno nĩ tondũ mũndũ nĩ aremirwo nĩ kũrĩha rũni, tondũ hĩndĩ ciothe ũgĩkua rũni rwa bengi nĩ hakoragwo na kĩrĩa waiga nĩ guarantee kana nĩ kĩrĩa wa pegi atĩ ingĩkaga kũrĩha rĩ, ũkendia thuti ĩrĩa yakwa, kamera ĩrĩa yakwa nĩyo nda insure. Koguo nĩ ũgũkora andũ metagwo mabengi. Mena properties nyingĩ kana assets marenda kũ dispose cia andũ nĩ tondũ nĩ maremirwo nĩ kũrĩha. No rĩu nayo rĩ, ona mwĩna cio rĩ, nayo buying power ya Akenya, ona mwĩna property icio itiragũrĩka tondũ mũkenya ndarĩ na gĩa kũgũra. Ndarĩ na Koguo ũhoti. Ũgakora indo imwe cigũthũka, ta ngari imwe cigũthũkĩra yandi-inĩ, manyũmba mamwe matuĩke dilapidated, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ona tũkĩendagia ta mabengi tũkĩhũragĩra ngengere rĩ, ona twahũra ngengere gũtirĩ ũraigua tondũ gũtirĩ na ũrakinyia mbeca, bei. Gũtirĩ ũrakinyia bei. Yes. Thengiũ. Tũkũinĩkĩrĩria hau, na ndĩrona mbunge nĩ ĩrathondeka watho wa kũgiria SRC gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthũrima mĩcara yao, proposal ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrigĩrĩria SRC kũdetermine allowances cia ambunge na majaji. Ĩndĩ ĩmwe nĩkĩo ndĩrakwĩra, we always contradict what we are saying. If kwaria ũhoro wa ma, thirikari nĩ ĩrenda kũnyihia mahũthĩro mayo. Ũngĩtĩkĩria mbunge through PSC, Parliamentary Service Commission, na andũ meta angĩ maretwo Judicial Service Commission meke ũguo, aya angĩ megũthondeka commission ciao cia kũditamainaga tũgĩthiĩ Kĩrĩnyaga rĩ, allowance ĩrĩũkaga mbeca cigana. Koguo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩmaintainwo nĩ SRC, tondũ rĩrĩa mũtaratara warehwo nĩ majority rũgamo wa thirikari nĩ yametĩkĩri, rĩu rĩ, thiĩi kũu mbunge mũheo allowance iria mũkwenda. Aya nĩo makoretwo makĩmũgiria. Guthũke na nĩgetha amenye ngathĩti ĩrĩa egũkorwo agĩthoma, nĩ tondũ no nĩ twahutia marĩa twahota. Niĩ ingĩhota nĩ ũhoro wa kĩgeranio kĩrĩa kĩraumire, na nĩ wega KNEC yumĩre ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo confidence ya akenya kwĩ KNEC ĩkorwo ho. Na wa mũico nĩ kuga kuma ũmũthĩ nĩguo tũranjĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo selection ya high school. Na wĩra ũcio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩguo ũgĩthiĩ Christmas kĩhumo ũkorwo ũkĩmenya mwana waku arathiĩ secondary kũ. Oh, yeah. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwa, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrũga mwena ũyũ ũngĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ, tũkorwo tũgĩgĩcira merĩ matatũ mamwe mamo arĩ marĩa twakorwo tũkĩhutia thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ici. Ngĩcokereria noni tũgũka nake ambia kũnengereria kĩmanjĩka kĩa 100,000 kana 300,000 kana bonathi kũhĩtũkĩra 137171, andĩka kiugo ĩkameme, ĩkĩra 99 nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa 300,000 kana 100,000. Nĩ paybill ya 137171, andĩka kiugo ĩkameme 99, tũgĩcoka nĩ 300,000 na nonsizi.